Kiharo-inĩ gĩa thukuru wa thekondarĩ wa Furaha mũciĩ wa Naikuru nĩkuo mũciĩ wa arutwo makĩria ma 2,000 thikũ ithatũ ciũkĩte na arĩa macokanĩrĩirio nĩ mbĩtĩka cia mathukuru mwaka ũyũ. Mashindano ambayo yako hapa inajumuisha shule ya msingi na junior school ambayo ukiona hapa uwanjani watoto ambao wako na talenta mbalimbali naona wanaonyesha vipawa vyao. Harĩ mathukuru ma mũthingi arutwo arĩa marĩ na taranda cia gũthaka namba itiganĩte kĩharo-inĩ megũcokanĩrĩrio na kũmba timu ĩmwe ĩrĩa ĩkarũgamĩrĩra kaunti ya Naikuru gĩkĩro-inĩ kĩa gĩtaro kana regionals hĩndĩ irathi cia JSS. Thukuru ũrĩa ũkahotana nĩguo kahamba ngathĩ ũrĩ kĩũmbe. Ukiangalia JS kwa sasa inaenda kishule, hakuna kumix, but primary tunapick wanafunzi kulingana na talenta yao, but JS inaenda ikiwa shule. Vipaji hivi tunapovibua hapa katika level ya chini ni vipaji ambavyo vikoro. Kwa hiyo tunahitaji wanafunzi hawa waweze kukuzwa vizuri kule juu. Mbĩtĩka ici ikerekana kũnora arutwo na kũmarũnga nginyagia kĩmĩtugo. Inawasaidia sana kwa shule kwa sababu kwa kila wakati ndipoza waweze kufaulu wafike hapa ni lazima aweze kuwa ana practice, na baada ya kupractice inakuza nidhamu. Arutwo makĩria ma 2,000 kuma icigo-inĩ mbunge 11 cia kaunti ya Naikuru nĩo megũkorwo thĩinĩ wa kĩharo gĩkĩ kĩa Furaha thikũ ithatũ ciũkĩte, ikĩoneki arĩ gũtigĩrĩra kũrĩ na timu ĩmwe gũkorwo ĩkĩrũgamĩrĩra kaunti ya Naikuru thĩinĩ wa mbĩtĩka cia gĩtaro kĩa Rift Valley. Handũ-inĩ ha ceceni ya Inooro TV kuma kaunti ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina.